Mwiroreri cihandite wega thaa 10 mathaa ma gukumenyithia mamwe ma maria turathie na mbere na gukuhaririria metha-ini itu ya mohoro. Maya ni mohoro ma matemo na ni ngikwamukira mitambo-ini njitagwo Gathoni wa Jehia, na riu tukiambiriria thirikari yugite ati mubango wa guthamiria thuguri ya indo na motungata thirikari-ini nene na cia matura nenda-ini urathatio ni maabitha ayo aria makoretwo makigunika na gicunje kiria mamukagira ta mahaki riria marahitukiria aria mekuheo mawira maya. Kikomano-ini gia 13 kia uthii wa na mbere kiria gitafaneirio mucii-ini kwa munini wa President Professor Kithure Kindiki, thirikari inyitiriire ati no nginyagia mubango uyu ukinyanire tondu niyo njira ya mumwe iria ihoketwo kurunga thuguri ino na kunyihia ungumania. And there is no retreat, no surrender, no amount of pushback. Make us review that policy decision. It was a decision of the Cabinet of the Republic of Kenya, and that decision is not personal to CS Mbadi. People have interest in procurement. That is the truth. They still want to go back to manual and manipulate procurement, where they pluck papers from the tender documents, and that is what we are not going to allow. I was hired to bring change. In fact, Parliament vetted me, and one of the things that I committed to Parliament on was to bring e-procurement in government. And they congratulated me for that. So how Parliament can turn around now to say that e-procurement is violating the Constitution? Where is that provision of the Constitution? The Attorney General is here. At the moment, in the counties, we have a crisis of procuring, courtesy of the new e-procurement system. And I wrote to the Minister for Finance. I think there's something that is not operationally adding up there. And we might be in a situation where by end of Q1 we'll be accused that we've not absorbed any funding. Ma MCA kaunti-ini ya Isiolo muthenya wa ira maratafaneirie cikaro ciao cia bunge wodini ya Oldonyiro thutha wao kwanirira matigukorwo magitafanĩria cikaro ciao bunge-ini Isiolo town ta uria ari mutugo, makiuga marahe ihinda waki wa bunge iyo iria maruga yathukangirio ni andu matoĩkaine. Ma MCA aya maugite waki uyu uguthie na mbere kwa ihinda ria mieri 5, undu uria utumite methe kundu kungi gwa gutafanĩria cikaro ciao. Wambui wa Macharia no tuharirie riboti ino. Hema-ini ino iria yambitwo wodini ya Oldonyiro niho amemba bunge ya kaunti ya Isiolo marĩtabanagiria cikaro ciao kwambĩrĩria o muthenya wa ira. Kuringana na MC aya ni manĩrĩirio ũndũ ũyũ igathĩti-inĩ rĩa thirikari mbere ya hameno kũrũgamio, na gĩtũmi kĩnene arĩ kũhe kanya waki wa kũrĩa gwathũkangirio nĩ nyanake iria ciĩrĩga gũtharĩkĩra bunge ĩyo. Tutakuwa hapa Mungu akipenda kwa muda wa mwezi 5 hadi mwezi wa 12 Disemba. Kwa hivyo hii ndio itakuwa bunge letu, na nafikiri kutakuwa hakuna shida yoyote kwa sababu sheria inakubali. Matongoretio ni mũrũgamĩrĩri wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ĩyo Abdirashid Diba maugĩte kuma rĩu mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩngĩtabanĩrio mwako-inĩ wa bunge ĩyo nĩ mũgarũ na watho. And we are transacting the normal business of the house as required. Mr. Speaker, sir, we are supposed to be 18 members. A quite number of them are not here. And if we are in a legitimate house, through the communication of the Speaker, those honorable members who failed to attend the normal sitting in a 5-month in Oldonyiro, the issue must be discussed, and I think it is imperative that we should discuss them in the House. Honourable Speaker, Mr. Speaker, sir, cannot undo the people's choices. Such actions are null and void. He should reflect his actions. If you are removed from an office, stand back, go and do your farm.
You cannot be forcing yourself into an office where you are not supposed to be there. That is serious illegality. Ikinya riri maugite niri guteithiriria kwarahura ukuria wa wodi ino ya Oldonyiro kuona memba ya abunge ya county na aruti wira angi a wira county magukorwo gicigo-ini kiu kwa ihinda. Mr. Speaker, sir, I want to alert the security team in Isiolo led by the county commissioner to take a prompt action. Should initiate a process of calling those individuals inciting members against one another. They should recall those individuals who are creating chaos in Isiolo town, Mr. Speaker. Ikinya riri ritacukitio riri waga guthiitio na mbere na gwithegea tauni-ini ya Isiolo thutha wa andu matoikaine gutharikira wabici cia mwandiki wa kaunti na gucina noho marathukangia wabici cia munini wa gavana. Girifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Gikundi kimwe kia ethari ngui kuma mwena wa Njoro nikiorite a Kenya mathie na mbere na guikarania na thayu riri uteti wa batirite bururi-ini maugite ni magereirio minyamaro mingi kumana na ngui cia thutha wa ithurano iria ciayumiririe thutha wa ithurano cia miaka ya 1992 na mwaka wa 2007 makenda atongoria aria makoretwo magicogera a Kenya makorwo makiunira kanua ithigi maritie maya mari mwena wa Kamung'ei Njoro hindi ya uhandi wa mite ya kuririkana endwa ao aria makuire kumana na ngui icio. Tuko na mathina maingi muno no tukiuria thirikari ituteithie no tondu tutingienda gucio undu ucio ucokere ringi uria wari kuo na tutingira guita thakame ingi tera itu hindi yo nikio turahora thirikari itunyitithanie tuko twikinde kwimwe uguo twi jamii kenda twi andu othe kinya waria kinya nukuona kinya mathai twi na haha ne kinya andu othe Turkana othe twi na haha ni tondu wa kwenda thayu tondu twendete thayu tunyitane tuko twi hamwe tunyite tugie na migunda ito yo yenyewe tukota kulima. Tunapanda kusema tuko kitu moja na tutarudia tena kupigana. Nataka watu yetu akwe kitu ndio tutaishi pamoja na hakuna mwenye takusa mwingine mpaka Yesu akuje. Tunasikilia serikali ya Ruto na Kitiki. Jamii hii yote 9 tuko pamoja. Naamini Ruto anasikia saa hii urumie sisi iko na shida kubwa. Siku ya leo tunaomba wewe Bwana President utusaidie. Saidia sisi kabisa President, watu wetu wamehangaika sana kwa kusoma. Saidia hata kwa kasi, hatuna kasi, hakuna kitu yenye tunafanya kwa sababu hatuna makao. Tunaomba makao tuende tukaishi. Tunaomba President, hii ni siku ambayo tunakulilia kabisa President wetu. Kindiki tunakuomba hata serikali yetu yote tunaomba tupatiwe makao. Na kwa haya machache ninaomba tu serikali wetu atusaidie. Muingi bururi-ini na makiria andu ethi ni mathingatitwo kuhimbiria mathomo ma wonjoria matanaingira biacara-ini niguo kumenya uria mangithemana na hathara undu umwe na kuiga mathabu. Ni ritana riikitio ni gikundi gitari gia githirikari kia Work for Life kiria kiheanite mathomo kuri magana ma ahuri a biacara tauni-ini ya Naikuru. Kioneki kinene ari gutigirira a Kenya ni mathutukania mbeca cia wira na ciao cia muhuko. Ahori a biacara aria makoretwo rungu rwa tabarira ino ihinda-ini ria ciumia 8 marauga riu ni mataukiirwo wega ciige kuramata mathabu mao ma wira. 1,000 people to start businesses, and we are gladly seeing the fruit coming out from a number of different countries. To get like 80% netuonete success ya gikundi giki tondu ni andu aingi o hamwe nacio maigite biashara hari na aria biashara ciao ciari thi na acio biashara ciao ciari thi ni citwikite cia gutherema. So 70% ya ikundi kiria tukoretwo tugithomithania biashara ciao ni cikoretwo cigithi na mbere na cikiuma from one level kuma level ya thi cigiuka level ya iguru. Maundu ma kuruta biashara kuikarania na customers eitu kuhota gutaithura na mbeca ciakwa na mbeca cia biashara na maundu maria mothe mathumburaga mundu hindi ria biashara-ini hindi ria ndathie guthoma ni hotaga kugia na ciuria macokio ma ciuria icio ciothe. Naweza kujua kuhesabu faida
Nimejua vile ninaweza fanya wale ambao ninawauzia wapende kile ambacho ninakiuza, na pia kujiuza yani kwa kizungu ni marketing. Naweza kujiuza vizuri katika mitandao. Atongoria a ndini nĩ marorio mateithĩrĩrie etĩkia na arũmĩrĩri gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ ũcenjia wa rĩera na njĩra cia kũhĩtana na morũrũ marĩa maumanĩte na thĩna ũyũ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit hĩndĩ ya kũrugũria riboti ya gũtereba mũingĩ ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na njĩra cia kũhũrana na ũcenjia wa rĩera. Andũ ethĩ nĩ marorio mahĩmbĩrie ũrĩmi ĩrĩ ta njĩra ya gũthũkũma na oho ya kuongerera bũthi wa irio bũrũri-inĩ o magĩteithagĩrĩria harĩ ũmenyereri wa marĩa matũrigicĩirie. As a means to create wealth and a means to enable us to generate resources for households. Therefore, we need an objective that climate smart agriculture has an objective of wealth creation. The other is the objective of employment creation, particularly for the youth and the women in this country. For us to be able to do that, faith actors are often the first respondents to community crises. They are trusted voices that can bridge the gap between policy and practice. They can inspire behavior change, mobilize grassroots actions, and hold duty bearers accountable. Na niho tuona nĩ tũbataire gũteithĩrĩria andũ kũmenya atĩ nĩ mabataire kũmenyerera maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa kũmenyerera ũcenjia ũcio wa rĩera ũkoretwo na mathĩna maingĩ thĩinĩ wa thĩ yothe na makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. In the issue of production nĩ rĩ thĩ mũno tondũ tũtirahota kwĩigana, tũtirahota population nĩ nene na tũtingĩhota gũkorwo tũkĩheana irio mũigana ũrĩa kũigana. Desert irathiĩ gĩũkaga na no nginya twĩtĩkĩre kũhũrana nayo nĩgetha tũcokie ũũmbi wa Ngai ũrĩa wahana. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ĩbangĩte kũhũthĩra monanio ma ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Maa marĩa mararĩrĩirio mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli kwendia ũhoti wa ũgendi ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku arauga hĩndĩ ya igongona rĩu agendi nĩ makaheo mweke wa gũcera rũnyanjara-inĩ rũu kwĩyonera nyamũ cia gĩthaka na gũcama ũthaka wa ũndũire wa ndũrĩrĩ icio cia Maa. Gavana Lenku arauga kwa ihinda rĩrĩ meharĩrĩria ma mambura macio nĩ manyitithĩtio thing'a na ona onjoria kaunti-inĩ ĩyo nĩ makagunĩka na mĩeke ya kuonania biacara ciao. Hatujawahi kupata nafasi kama hii na natarajia ya kwamba wiki hii ambayo itakayokuja mwezi wa Novemba, mwezi wa 11 itakuwa ni wiki ambayo Wamasai wote na wananchi wengine wote watafurahia kutembelea huku na kuona yale ambayo yatafanyika kuhusu mila yetu na tena wanyama wa pori. It's not just a Maa event. This is an event for all of Kenya, and I think that all the communities of Kenya should join hands on the 5th to the 8th here at Amboseli to showcase Maa culture as a distinctive projection of what we are as Kenyans. And we want to share authentic Maa culture to the people of Kenya and our visitors. We are going to showcase our culture. We are also going to showcase the possibilities of business in Kajiado, investment opportunities. And we will celebrate that culture together with the Kenyans who will join us. Na mwiroreri hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma matemo mangĩ na njĩra ndaya no na cihanda thaa 1 na thaa 3 cia ũtukũ thiĩ na mbere na gũikara mitambo-inĩ ya Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia.